no kamotho tukiuga riu mawakiri monaga mbeca ni undu no turakiriho tubeca no aya mena mbeca gutukira na no ni ofisi yao mambiririe itungiambiriria itu ona ithu twirutire wira witu hau no tukuga tukiriza inkuria twarutaga wira ona twina client kana ona marito manene tukiambiria kawira gaitu mwaka riu ni miaka in the year 2012 nio twambiria ofisi itu tulio eri nie na my partner ona tulio nake ona thaisi my partner twambiria ofisi twathi twaigua tweto ni Njoroge handu nenda gutuhe kawira twahingaga ofisi tugatengera tukathikiria client hari ari ona tulenda tutina ithaa ria kumweterera ki ofisi twacemanagia na client kuri ari ni ithu ahuthu twatengera gutengera hindi o tukina ngari ugwetho public transport means wathi wakora client ringi gakuhe proposal kana hopes inene akagukuhe wira kana angi magakuhe wira ngicoka ngicemania na arata ona niwe akumagweta my friend etagwo Norman ona ndaragia ruthiomi rwakwa no anyitire my brother Norman Asega na partner wake etagwo John Mugo magituthomithia wira hindi yo tukiambia ka ofisi gaitu na magitwira ni possible guthondeka mbia miaka 10 na guikuruka na hau mbere tugikinya ni twarithia wira I remember in the year 2022 ndira kuruga hanini ni undu wa ithaa riu ni ndutite wira ni hotete kuigurira gakari ni hotete kuikira kamuci gakwa ni hotete gwakira aciari kanyumba na maundu makwa riu ni mega ni ndaririkana ngiheo chance guthie Supreme Court in the year 2022 ku represent Raila Amolo Odinga in the presidential petition ya 2022 ndego guo ni kuga ati no ume hare athi atu encourage andu aria marenda gwika maundu maya ona ma profession itu ona utai kumenya mundu munene muno wikore uracira macira na wakiri maria makinyeire ni undu ndirago guo ni undu tukiambia wira twakiguaga mawakiri maingi muno mawakiri ni maharu matikoro kindu riu akiuga wahota guthii karaini kau wikore ningi no waharire after guthoma kuu kuothe ukore ndo kindu but I want to say kaundu karia ndiciragia gatithukanigie mundu umwe na uria ungi ti profession iria weka no ni effort iria urekira wira-ini waku ona thaisi kurwo mawakiri matuikite mawakiri thutha wakwa ona makagia mbia probably nginya kungira ni undu wa kuruta wira uria marenda kuruta no ku wakiri ndatuikire wakiri thutha wake no ni ndimukirite makiro-ini ma macira maria njikite probably ona indo iria ndigetheire ona andu aria twandikite thaisi ni undu wa effort kana bidii ira mundu arekira wira-ini ni undu Ngai ni arathima wira wa moko maitu na nini nyonete ni arathimite wira wa moko makwa ati no hote kuria heki family yako kindu gia kuria ona ndeithiriria andu aria angi marabatara uteithio ni undu twagituika mawakiri wacoka kuria macinani mundu ni akoraga andu mena tumathina ni twikaga mawatho macira metagwo ma pro bono maguteithiriria mundu atena uhoti riu nona no ndikiro ni gukuhe mbeca no gwikira cira wa mugunda uguteithie wone kindu uracuno kana ni urenda kuoho tuguteithirie tumaundu tatu ugakora ningi hena maundu ma utongoria uraheo matura-ini ndacoka kuria mucii nyume ndimo gatoleki kanitha itu parish ya Baricho Catholic Parish makahe wira utuika secretary wa committee etagwo finance ni undu womenyo ria ndi naguo na tumaundu turia tugikite ona toka guku Nairobi uria thia kanitha ona kundirio secretary wa finance committee ni undu wa gutungata ningi macukuru-ini wakora kuria tuthiaga kuria nie nyumite primary ni ndathomeire currently ni chairman wa board na icio ni cukuru itena ndutuika board member ni undu wa ni uririho mbeca kana ni urikwa atia huraga ngari mwaki ngathie board meeting apa Baricho Primary School ukahuthira mbeca ciaku nigetha ugerie guteithiriria ciana iria ciari ta ithuĩ hindi iyo mathondekere cukuru ni undu ungitiga ukimenya uria maundu mahana ni ati he kindu gitagwo capitation macukuru magite mbeca muno ugakora tariu cukuru itu iria ni ndathomeire thaisi computer studies ni thomithagio as a subject no ugakora ona computer ni gutiri na ndirauga no apa Baricho ni cukuru nyingi muno cia public itiri tukanyitana
na arata arĩa ngĩkorwo ndĩ namo ona indo iria ndĩkorwo ndĩyetheire na profession yakwa tukagũrĩra ciana computers na nĩ tũmaũndũ ingĩenda gwĩka ona kũndũ kũngĩ aingĩ ciana iria irathomera public schools nĩ ũndũ irathomithio practical subjects matena the equipment iria ciagĩrĩire rĩu gwagĩoka tũmaũndũ ta tũu gakiuga una exposure kana maitho nĩ mahingũkĩte ukona tũmaũndũ tũingĩ no kona harĩa andũ mahinyĩrĩirio maybe no kĩnjĩtĩkĩrie ngwete njuge kaũndũ kamwe nĩ ũndũ he mũndũ nyonaga ta mentor wakwa maũndũ-inĩ ma mũikarĩre etagwo President Mwai Kibaki. Mwai wa Kibaki ndaragia maũndũ maingĩ mũno kana gũtinda akĩnegena na kũu kana kwĩgana no ciĩko ciake nĩ ciharagia atĩ aingĩrire 2000 athurwo 2002 oete kuma go President Moi ũrĩa anyarirĩte bũrũri mĩaka 24 economy ĩthĩ mũno gũtena mbeca akiuga nĩ egũthondeka kĩndũ gĩtagwo free primary education andũ makiuga mbeca ciethagwo baadaye ona gũtiarĩ watho ũhĩtũkĩtio wa free primary education andũ arĩa marĩ opposition hĩndĩ ĩyo including the current president William Ruto me opposition makiuga Kibaki no kwaria araria ndangĩhota ku implement free primary education cukuru ikĩhingũrwo 2003 ciana itiarĩhire free primary education yatuĩkire Kiambu na ciana nyingĩ mũno ikiongerereka cukuru na ciana itathia nĩ ũndũ rero gĩthomo gĩtirĩ marĩhi rĩu kauga kono twĩgie atongoria mahana ta Kibaki matema gũtũhe promises kana ciĩranĩro itena njĩra no andũ maroka gwĩka maũndũ probably kana bũrũri no kinye ikinya rĩega mũno na nĩ nyonete tũmaũndũ tu nĩ ngũkiugĩte nĩ gũkĩgweta nĩ thiĩte na kũrĩa mũciĩ-inĩ ngakora andũ arĩa ũngiuga mena mawatho persons living who are differently abled na ndarangia na moka igua ona nyamũ ta crutch nyamũ ici ya gũthiĩ mĩtĩ ya gũthiĩ maybe mũndũ ena magũrũ kana wheelchair kana indo ta icio gũtĩ handũ marecio nĩ thirikari ukaigua atĩ indo ici nĩ iraheanwo ngĩambĩrĩria foundation ĩtagwo Wakiri Jomo JM Foundation ya kũrora maũndũ merĩ maũndũ ma gĩthomo na maũndũ ma empowerment mũno the disabled kana persons living with who are differently abled ũramarora na njĩra ĩrĩkũ maũndũ maya ta rĩu maũndũ tũramarora na njĩra ĩno ciana iria ingĩbatara gũthoma nĩ ndĩrasponsor na njĩra yakwa mwenyewe ngageria ngona either no tũgĩteithĩrĩrie mwana gũthiĩ cukuru kana kũmarĩria ona kũmatwara ofici magĩethe tũbasarĩ kana kwaria na arata mamateithĩrĩrie ona tũgeruta haha tũgathiĩ nginya cukuru kwarĩrĩria mwana ta ona ate mwana wakwa ngathingana na Prince ngamwĩra no twoe mbeca ciothe cia kũrĩha mwana o thukuru no tũheane 2,000 tũheanage o mweri 2,000 na arata kana na mbeca ciakwa nĩgetha ciana ici iteithĩke. That is education empowerment. Maũndũ mangĩ ma ta rĩu wheelchairs na indo ciĩtagwo walking aids ndĩna andũ njethete makandeithĩrĩria na ta rĩu last week nĩ twaheanire makĩria ma wheelchair 70 andũ marenda gũteithĩrio na indo cia gũthiĩ na magĩkena mũno korwo no tuone video nĩ gũkuonia tũkĩheana indo handũ hetagwo Kĩvingo na mwena wa Ndia andũ magĩteithĩka mũno ũkona mũciari atũrĩte akuĩte kana mwana nĩ akinye mĩaka 10 no ndangĩhota kũgũra wheelchair ya kũmũtwara aha kana harĩa hangĩ mwana ũcio ndangĩthiĩ nginya gĩthomo ona gĩa special needs ndangiuma etware ona kanitha nĩ ũndũ nĩ atuĩkire nginya ta mũrigo kũ mũciari ũcio mũciari gatuĩka affected atĩ ona mawĩra make ndangĩhota kũruta nĩ ũndũ rĩu nĩ caregiver 24 hours kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ aikaraga hau na mwana no rĩu tũrĩa tũrambĩrĩria kũmahe indo icio cia kũmateithĩrĩria mĩthiĩre ndĩrona nĩ ikũmateithia mũno nĩ ũndũ ona indo ingĩ ina kanyamũ getagwo cooler box wakorwo nĩ ta wheelchair atĩ mũndũ no arute kabiacara gũkorwo na moko marahota gũtwarithia gakari kau nĩ kũruta kabiacara gaku na wenderie tũindo tũingĩ igwo cooler box-inĩ rĩu maũndũ macio ma empowerment ngona korwo no tũmeke na mahĩmbĩrio nĩ andũ mũno ona tũtekũhũra inegene rĩingĩ tũgeka tũrute wĩra ta Kibaki hihi tũrĩ hau rĩ hakũheana tũnyamũ tũu twa cooler box impact ihana atĩa andũ arĩa mahetwo niĩ ndathire ngiona mũciari ũmwe twamũheire wheelchair na nĩ kũrĩra arĩrire nĩ gũkena ti maithori makĩeha no nĩ maithori makuga nĩ akenete mũno atĩ mwana wake nĩ ateithĩka
no kona hena andu athatu tuhete wheelchair ina cooler box anake anini no magakorwo matina maguru no njara moko mao mari ona hinya riu maranjira to nginya atinde akihoya indo cia akihoya hoyaga ateithiririo ni ahota kugura sonda nini agaikia akagura njugu karanga ahota kwendia gatura-ini tariu hena mwanake arendia kivingoti hena mwanake arenderia itura ria Kagumu mwena uria kura iguru na ndina ingi ngiheana andu especially anake anini handu ha guikara thi mundu akahoyaga agatuika ni atuika empowered ati no erutire wira wake ona kabiacara kanini kau eguhota kwendia ona igana rimwe muthenya igana rimwe no rimuteithia handu ha gutuika ni mundu wa kuhoya andu aria magitagwo ahoi kana beggars tauni-ini niwe uga wega atongoria muthemba wa Kibaki no ere turona ta turiri na kwiragwo atongoria ria twinao ni reflection ya ithuĩ ta society ni atongoria urona gwakinya ni kwariria maundu megie Wanjiku magahikira kana makameherera maroraga o maundu maria mao hihi ni atia kungikwo niguo gutigirira ni gwakinyanirio Kibaki ucio wina hau no cio ngi ni macokaniririo ituri ciothe cia bururi ni kiuria kiega ni undu onani no ndiyuragia ngiuga no nyende kwetha utongoria ni ate ndingika na njira ya ngurani gukira uria andu mareka na ni njikarite thi ngecurania muno na ngahoya Ngai andeithie na mwiciririe nigetha menye wira uria ndirenda kuria andu andia kana no hote kumarutira na wira wa uria ndireciria no njuria andu andia mahe kura cia guthura ta member of parliament kana mumbunge wao mwaka wa 2027 ni mawira mathatu manene in broad wira wa mbere witagwo representation kana kurugamirira andu wira wa keri witagwo oversight kana kuruta thirikari mahitia na kana kurora thirikari na wira wa gathatu ni guthondeka mawatho nyamu witagwo legislation ati wathi kuria mbunge ni ukurora maundu ma andu aku thirikari yahitie ni ukumira na ni uguthondeka mawatho mega tungirora maundu maria matureheire mathina maingi thaici ni ati bunge no ikorwo itararuta wira uria yagiriire na no twe go example ona ya githomo kiu tukoragiriria ndagika imwe thiru tuge tariu ngithio kurora members of parliament ndika ni mamenyete andu ni marathinika bururi uyu ni undu wa githomo o kuma primary ati tuna nyamu itagwo CBE no maskuru macio matina equipment ira ciagiriire gutina computers gutina indo cia woodwork gutina indo cia home science no turathomithia ciana theory mwana athomera skulu ya public agaika kigerio kimwe na mwana athomagira skulu ya private wina indo ciothe ona athomithagio ni tawe wiki ni mwarimu ugakiuga atiriri ndiwe kana abunge itu ni marorete ati no mathondeke watho ungihota kuiganania ciana ici ciothe nigetha tugatuike mwana wa mutheni tora ni ndagithomaga ndi munini hapa Baricho Primary School ona miaka 20 mithiru mihituku thaici no guciana icio mathina maria irathiira ati mwana arathomera Nova Pioneer akagerio akaigirura tiri imwe na mwana arathoma atari ona computer no ni aika kirano gia computer ngeciria ati currently kana bunge ra tunayo thaici ni maundu macio mothe maumaga bunge ministry ya education ni gukehitukie CBE no nigetha CBE ituike implemented kana irutithio wira ni mubunge ikare thi auge niyo kana Basic Education Act tari tuna watho witagwo Basic Education Act Basic Education Act ria hitukitio before CBE itina maundu macio itimarorete wega koguo ndi mubunge thaici ngiuka njuge ati ndathi primary yakwa ira ni ndathomagira na ndari rais kundu guku gutina computer ona imwe ndungira mwana uyu athome computer studies na ndurira muhe computer koguo ni twambe turehe indo icio tucirehe na watho nigetha mundu ucio ateithike ndingika ugu njikite maundu meri ni njikite oversight ati ndera thirikari itirahe ciana icio indo iria bataire ni njikite representation ni ndauga andu akwa aria ndugamagirira matina irio marabatara na ni njikite kindu gitagwo legislation ni ndathondeka watho uguteithiriria kunyitania maundu mariku macio me mothe koguo nigetha tuthondeke bururi uyu ndiciragia haria twagio ni kwambiria ni kundu gwitagwo bunge ati tuthie tumenye mundu athi kuu ndena thie kuruta wira ungi ni kuruta mawira macio mathatu ni no gikorwo mu bunge
uturaga kwanyu ni ukionekaga gicagi na no wega kunyitanira na andu aria maguthuri niketha wige mathina mao no gikorwo maica maku mothe uturaga haria na ndugathie mbunge gwika maundu macio mathatu nduteithĩtie mundu uria aguthuri na hau niho tungienda andu aria tugakorwo tukihoya kura 2027 manyite ati ona tungiuka tugoka tukanyua cai na inyui tugaikara hau tukaria tugacira no ndinatwara maundu macio manyu mbunge ndinamuteithĩrĩria ona hanini wĩra ũrĩa mbunge agĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ arute maũndũ macio aigua kũrĩa mashinani amatware kũrĩa mbunge kana cira wa Kenya ng'ima ũciragĩrwo bũrũri mũgima maũndũ maigagĩrĩrwo mbunge ũkauga tũna mbeca cia bũrũri tũrenda kũgaya kũrĩa ndia mũkwenda mbeca cigana ũkarĩria ũgatwarĩrwo kanyamu ciana ciaku mawatho wakorwo nĩ maũndũ ma health nĩ twagĩa chance tũkwarĩria ũhoro wa SHA nake atĩ mũmbunge akahĩtũkia watho wa SHA no ndarĩ aramenya wĩra ũcio ũrutagwo atĩa kana SHA ĩrutaga wĩra atĩa agacoka agatwarwo Naivasha gwĩkwo training SHA ĩrĩa yahĩtũkirie yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩhana ngeciria mbunge itũ nĩ ĩratũgũithia mũno na njĩra nene nĩ matiranyita maũndũ macio magĩrĩire tũgakora muthĩni kana mundu uria atena kanyamu gake no kurathi na mbere na kuhinyĩrĩrĩka muno nake uria winako na uria nako magatuĩka turia twĩrĩtwo nĩ JM Kariuki tene muno o hindi ya Kenyatta ati we have a country of 10 millionaires and 10 million beggars tutikwenda gucoka hau na irima riu no turutirwo nĩ mbunge ĩngĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ĩtwĩre nĩ twauga haha hatirathi wega nĩ twagũthoka na njĩra ĩno okay turorekete guthie kurikiriria ndagika nacio ciumbukire kumbuka priority ciaku ingikorwo iri iriku priority yakwa bona Njoroge ni kuri muingi wa Ndia ku muingi wa Ndia ni ndorete muno na ni undu ni kuongurire kuma ndi munini nginya haria ndi maundu maria twagiriirwo ni kurora makiria mundu atangithondekera ni maya undu wa mbere ni undu wa githomo ucio ndagweta na ndirauga guta riu konde athomire wandigwĩcia nĩ ũngĩhete chance ya gũikara Kameme studio ndi gũkũ nĩ ũndũ waki wakiri githomo nĩ kĩhingũraga mũndũ meciria na gĩkahingũra maũndũ maingĩ no harĩa tũkinyĩte priority ya mbere githomo tũkĩrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ciana ona ũmũthĩ no tũrera ũhoro wa bursaries ũgakora either kabasari nĩ karagĩũka ka 2,000 no ũretio 20,000 koguo no nginya tũrere githomo atĩ either una mbeca kana ndũrĩ mwana wothe nĩ arathoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Number 2 nĩ ũhoro wa health ndĩna arata aingĩ mũno makoretwo magĩthĩnio nĩ mĩrimũ ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no kona nĩ matuĩkĩte agiĩki atĩ hĩndĩ ciothe nĩ kũhoya mbeca nĩ ũndũ matingĩhota gwĩtwara thibitarĩ nĩ ũndũ wa nyamũ ĩrĩa medical scheme ĩrĩa ĩkuo thaa ici no ndĩciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthondeka mawatho mangĩthondeka sector ya health ũngĩthiĩ thibitarĩ ona ĩrĩkũ ta rĩu hau niĩ ndĩngĩrwara ndĩ mũciĩ ndĩngĩthiĩ Baricho Health Center no ngwĩre ona thaa ici nĩ njũĩ ndawa gũtirĩ ũgathiĩ ũgathondekwo ũkerwo ũthiĩ ũkagũre ndawa chemist ũgakĩrigwo atĩrĩ wĩko tu na SHA nyamũ ĩretwo SHA ya medical health scheme no ĩtingĩhota kũgũra mathibitarĩ ndawa tweteithie na kĩ wathiĩ rĩa thibitarĩ nene Kĩrũgũya ũrĩa rĩu tũngĩthiĩ nĩ thibitarĩ ĩrĩa nene hau Kĩrũgũya na ũgakora ndawa icio gũtirĩ macini iria ciagĩrĩirwo gũthima andũ gũtirĩ bũrũri ũngĩkĩrwara wothe no akaruta wĩra gũtirĩ mũndũ akahota kũruta wĩra andũ mabatara nĩ medical services makahigĩka mũno priority number 3 nĩ ũhoro wa agriculture niĩ kũrĩa nyumĩte twarĩmi ona wewe ndigĩtagwo mũrĩmi na menyire 4K ĩrĩ primary taũni ĩtagwo ya Kagio thaa ici na ĩrĩ Ndia itũra ya Ndia ni nyonaga ta ebindaga Kenya na indo cia horticulture andũ aruti wĩra mũno ona Ndia nĩ tuga andũ maruti wĩra gwĩciria uga aruti ithuĩ tũrĩ aruti gwitũ nĩ Mũrang'a gwitũ nĩ aruti na maruti wĩra iramaanisha ũndũ ũmwe ũngĩthiĩ thoko ya Kagio ĩnĩ ndĩ ũkoraga andũ mararĩte kũu makiumĩria marigũ makiumĩria mĩciri makiumĩria mboga indo icio ciothe andũ marĩmaga na makĩrutĩra biũ no kũ hĩndĩ ũgĩkora nyanya ithandũkũ rĩa nyanya rĩragũrwo ciringi 7,000 na 8,000 mweri ũmwe ũgĩthira ũkore nyanya ici nĩ gũteo irateo irarĩo nĩ ng'ombe itirĩ na mũgũri koguo nĩ njũĩ agriculture nĩ county is a devolved function nĩ ya county no gũtĩ kĩndũ kĩgirĩtie mbunge arĩrie maũndũ marĩkũ marahutia mwananchi wa kawaida no njĩre gũkorwo na watho ũrauga atĩ
arimi ni maraheo kindu gitagwo guaranteed minimum return no ko no tuheo guaranteed minimum return no tukona munyaka muno ni ukwibanga nyanya icio tulimaga igateo thoko uyu liko no tukorwo na nyamu ciitagwo cooling systems ati ona ko nyanya itiragora umuthi no ni ukabatare karucio tuna makobi ma kuigana ati no cigo na cold storage ati ona cia kugura umuthi rucio ni ikago no gutina investment ya maundu macio murimi agatuika riu ni pata potea no geka nyamu umuthi rucio wage maundu macio maratu ni priority nditekuriganio ni mare mangi probably tungikiaririyo ngikihe mahinda nacio mahinda ni mainama riu ni ngatho muno ndorore kamera ino ndagika imwe waririe mwiroreri ciugo ciaku cia muthia ni wega muno mwirori wa Kameme na ni wega na Kameme TV ni undu wa kuhe chance ino ya kwaria maundu maya ngwi hope ni tu ni mwihoko wa Katuma ni tugukiarangia no ndaigua mahinda ni mathira no ona macio twaria manini no tugi na mbena kwaraniria na uria ndingihoya muingi wa bururi na muno andu a gwitu ndia thaici andu ni mareyandikithia ni turacokera kaundu kau tukauga andu meyandikithie kuoya kura ukorwo na kura ni undu kura yaku ndigo mugambo waku ugikorwo ndurakenio ni maundu maria marekeka bururi-ini thaici kura ya utena kura ndungihota kurunga maundu macio gwakinya 2027 koguo tuna kahinda ga gucenjia maundu 2027 ni undu ni tani hakwa ni njui na andu aria twaragia nao ati ni maundu maingi muno matarathi na njira yagiriire koguo twe kura twiyandikithie nigetha tugathura thirikari iria yagiriire na tuwa guthura andu aria tugathura 2027 reke tumoreka ni mena umenyo wa wira uria magio ni kuruta wako ni MCA ni agio ni kumenya wira wake nani ta murimi wakiri wa Njomo kani ngumenya wira wakwa wa mbunge ta member of parliament na toguo ndauga ni maundu mathatu ma representation oversight na legislation ati ni guthoreka maundu mawatho mega ni ukurwa thirikari na ritho riria yagiriire na ni ukurugamirira andu aku na njira iria yagiriire ungikorwo ndureka maundu macio mathatu ta mumbunge nduraruta wira wako wagiriire na andu mundu toci ndagio ni kuheo kura cia muingi atwaro bunge thengio muno ni undu wa gwitikira guka na kugeana na ithuĩ thabari yaku watwira miaka iyo githoma around 2002 no weragwo wira wa wakiri ni muihuru ni tweraga guo ona umuthi no kurerwo no wauga muda gakue ngoro ngai ni akurathimo moko wira wa moko maku na kiyo giaku ni kuringana uria ukuruta wira waku thank you very much na ni ngatho muno ni ndu wa gwitikira gutuika ithaga ritu muthenya wa umuthi ni wega muno mwirori mwende hau ni tugutirira tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tukunyitanire na John murimi wa Njomo kuma kuria dia ni wakiri na ni wakiiguira ona kerauga ni egukorwo akigeria mweke wa gutongoria gicigo kia ubunge kia Ndia hindi ya githurano kinene giukite ni njitagwo Njoroge wa Kimani ngai yende tucemanie hindi ingi ugie na mahinda mega na ngai akurathime thank you very much. Kameme TV muthegi wa ruriri. Jehova Ngai arogocwo uri mwega njitagwo Evangelist Lucy Wago njiri nyendete Ngai na ngoro yakwa iri yothe nyitanagira hamwe nawe thiini wa radio ya Kameme kayuka muingi kiumia rucini programu itagwo itaha ria muoyo thinacara kinya thainya na riu reke ngwire maria mahanikite nduraga na mahoya hoyagira muthenya uyu takirore wone mahoya ni makinyu riu itaha ria muoyo turiririaga thiini wa Kameme TV na tugukorwo tugika undu uyu wa mbere hindi ria mehia maingiha hindi ria waganu waingiha hindi ria kieha kiingiha twagiriirwo ni kurora naku thiini wa itaha ria muoyo Kameme TV turikoragwo tukinyitanira guthathaiya Ngai kuhoya hamwe na kumaniriria ni tondu riri bururi ungiingira mehia-ini muno ri andu magarurukagira Ngai akamatirira githithi
maundu ma matuko ma tene 2 7 14 ndukae gucererwo tukinyitanira guthathaiya Ngai kumuhoya na kuona mwerekera itaha ria muoyo thiini wa Kameme TV ndungicererwo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Wajua tusema ati ndoa mbati. Mimi naamini ndoa ni ushindi. Na ushindi wenyewe bila juhudi. Utoboe hayo ndo mambo niyapendayo sasa. Nikae nyumbani, nimpikie mwangu nimsubiri aje. We create such moments. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Usijisumbue. I know you feel guilty too. Wanzero. Yes, exactly that's all. Mwangalie kwanza anavyojichikia kwenye picha. Mimi nataka focus on being my wife. Achana na mtandao. Yeah, mama, I can't have a divorce. Nani mkwambia mimi? Sama anafanya hivi ili kufundisha lesson. Singependa kuona ndoa yenu ikivunjika. But trust me, I will fight for her happiness. All the way to the very last. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. Star Times. Enjoy digital. Rwimbo mone ni ruo rurahunjiria ati ukagetha kiria uhandaga na ni rwimbo rwega ratufundithia na rugagutwirikania uhoro wa kuheana na ngagucokeria ngatho muno ni korwo ukinyitanira na Save a Life kwirutira ciringi yaku 10 yaku 100 yaku Ngai akorathime na kuongerere kingi na ro cia mwanya muno makiria we uratorera kure guothe ungikorwo uri umwe kwa imwe tugekinyitanira na murugamiri munene wa gikundi gia the Save a Life community orodumwe na Madam Jane Muthe na Mr. Charles Jenga. Aya ni amwe aria magunikite na Save a Life mutoro wao ugacenjia na makiugaga Save a Life community transforming lives. Nigora muno makiria tugeithio ni the director uri wambiririe gikundi giki muno makiria na gikundi kiega na Ngai muheani wa miaka na mera mano agathi na mbere na kumwikira hinya niguo kanyitirira makiri na makiri ma Kenya. Daktari, how are you? Niko salama. Uko salama kabisa. Uko na pia kusema ukugatia. Nike ndikoza ndakena. Ndona muthuri wakinyite ha ndakena muno. To nigitio kia muthuri uyu. Aumete kumalo wakambeta wakinya kumwena wa kaskari roiro nigitio nikugaterere muthuri ucio ri nginya ni ara appreciate ro turaruta na Pastor Jane akoretwo partner witu nituheire arwaru aingi atwaratwo tugeteithia na akoretwo part of our team. Wow. And she's doing amazing work. Na ena calling ya guteithia kamucokeria ngatho muno na kumete no kabete igatũreheire muthuri uyu na gĩtũrehera angĩ he mwana gwetagwo Charles he ũngĩ gwetagwo Yvonne he ũngĩ atũreheire atũheire andũ aingĩ muno tũgĩteithagia ngacokia ngatho muno no niĩ ndakena muno wetha muthuri gũkuona haha. I'm happy. Ndacokia ngatho muno nĩ ndona ũthagarĩte muno na pole mũndũ na ka accident no ndakena kũigua wĩ sawa rĩu. Amazing. Wow. Pastor Jane. Yes. Akigwe director agikio kugererio haha. Niguo director agikiuga. Nikinyitete itemi ria kurehera ru guko magateitheka. Nikiga kuguciririe gukorwo na ngoro eno. Nie mwenyewe ningereire gathabari ga kurwara na ngathondekwo no undu ucio Ngai ekaga nigetha akahe ministry ya guteithia. Nake Ngai riria onire ni ndirenda guteithia ri anyitire Dr. Joseph Muremi akimurehe njira-ini yakwa nigetha turute wira nake. Ni tuteithĩtie andu aingi nake umwe ni Charles, Yvonne,
Charles Oge nĩ andũ aingĩ mateithĩkĩte nĩ ũndũ wa ministry ĩno na niĩ njugaga ndũheanaga nĩ tondũ wĩna cio ũheanaga nĩ tondũ wĩna ngoro ĩyo na ũndũ ũcio thĩinĩ waku rĩrĩa twarũgama na ministry ya gũteithia rĩ ti gũte tũteaga nĩ kũhonokia tũhonokagia mĩoyo koguo nĩ gĩkeno kĩnene mũno rĩrĩa ndĩrarutithania wĩra na Dr. Joseph Muremi na ngona wendo wake he goes extra mile to save a life. Rĩmwe mũtũrĩre no ũkũritũhĩre ũgatigwo na maithori na ndũrĩ na mũkũgiria. Mwenye anaweza at least nisaidia ama niangalie kama hii time ninapata. Raho uteithio ni ũndũ ndũraga nyika itarĩ na mũndũ wa kũndeithia. Sasa sina mtu anaweza jitokeza tu apige hata hodi angalie niko aje. Ona hata ni manjehereire ni kuona matindeithagia rĩu ndũraga haha itarĩ na mwĩhoko. Gonjeka walipoteanga hivyo so nakwanga tu hivyo peke yangu. Kwa hivyo hakuna mtu ashaikuja hapa kukubishia hodi ya kukusaidia? Hakuna, sijawahi na hata. Nakwanga tu hivyo peke yangu. Kuomba tu Mungu. Ndũragio nĩ mahoya, gwakĩanga hoya tu Ngai ahe hinya gũtuĩke ndĩna mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe maũndũ nĩ makagĩrĩra. Kiwa tuna matumaini labda siku moja tutaamka tu kama mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo maombi na watoto wako hiyo ndio inakupea nguvu ya kuendelea? Hiyo ndio inanipeanga nguvu, maombi tu na watoto. Ciana ciakwa nicio ciheaga hinya wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Kuendelea na siku. Kuendelea tu na siku nyingine. Andũ nĩ mamatiganagĩria na arwaru aya magatigwo metereire o Ngai. Maisha ya kuishi peke yangu ni ngumu, si rahisi. Sababu unapata tu uko na shida, unafikiria kitu hata hakuna mtu unaweza uliza, hakuna mtu unaweza ongea naye. Maisha ma gũikara ndĩ nyika nĩ maritũ mũno nĩ ũndũ ona thaa ici mwana ena homa ndingĩona mũndũ ona ũmwe wa kwarĩria. Hakuna hata mtu unauliza. Unakaa tu hivyo peke yako, mawazo zinakuwa mingi. Niĩ ndũraga na meciria ma mathĩna maingĩ mũno. Kama gani? Mimi sometimes hata nafikirianga kujiua na watoto. Rĩmwe ndĩciragia kwĩruta muoyo hamwe na ciana ici ciakwa. No ũyũ mũnene aheaga hinya na kũnjĩra mũthenya ũmwe nĩ tũrĩona ũteithio. Ndio unitia nguvu mara mingi. Inaumanga sana, inauma ukikana watoto kwa nyumba, watoto wanaumia, watoto wanakosa chakula. Nĩ nduragwo mũno kuona ciana ciakwa cikĩrarĩra na gũthĩnĩka na gũtirĩ ũndũ ingĩka. Kazi sitaweza kuenda na mtoto akiwa hivyo. Akiwa na uchungu huwezi mwachia mtu. Wĩra ndingĩhota gũthiĩ nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa mwana wakwa ahĩtũkagĩra. Ndamũtigĩra ũyũ mũnene ndĩmakoraga othe makĩrĩra. Ilinileteanga ulcers za tumbo. Nikifikiria sana napatanga tumbo inauma sana. Lakini na mangana tu nayo hiyo. Kwenda kwĩra atĩa hihi andũ arĩa mena tumors itiganĩte kũrĩa mũciĩ na arĩa arwaru? Acio rĩu no ndĩmerire mangĩrũmĩrĩra Save a Life nĩguo matigũkorwo morete, tondũ niĩ nĩ nyonete umithio wayo na nĩ andũ aingĩ mũno makĩnjũragia wathire kũ
ngagemerera Dr. Murimi hau ni hega. Asante sana. Thank you so much. Ihoya rĩa arĩa metereire kũrigitwo nĩ mũndũ ũngĩmateithia nĩguo macokerere mĩtũrĩre yao ya kawaida. Kujitia tu nguvu. Ndeheaga hinya thengia wa mathĩna kũingĩha. Sema safari yote ile umezunguka kutafuta usaidizi, umekuwa tu peke yako, hujapata kabisa? Nimekuwa tu peke yangu kuzunguka tu hivyo, nazunguka unaomba usaidizi. Tu anakuambia sahi ni kubaya. Nishajaribu hadi kutafuta loan kwa Nĩ ũndũ ona nĩngeretie gũkomba mbeca nĩguo mwana wakwa athiĩ thibitarĩ no makĩrega. Kila njia ya usaidizi imefungika. Hakuna njia yoyote, njia zote zimefungika kabisa. Na nimebaki tu hivyo. Upata mtu anaangalia mtoto, mtu maybe anaanza kucheka, wengine wengi kwanza wanaona ni kama ni kitu nimekea mtoto hapo nyuma. Naona watu wanaguzana wanaanza kucheka. Andũ aingĩ meciragia nĩ kĩndũ njigĩrĩire mwana hau thutha, nĩ ũndũ ona nĩ hetũkaga handũ ngaigua andũ magĩtheka. Ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno. Mtu mwenye haelewi hii kitu ni nini na shida zenye mtu anapitianga, usiongee mingi na hata usicheke. Andũ arĩa matoĩ thĩna wa ndwari ĩno tigatheke kana kwaria ũru. Ũngĩona mũndũ wĩna thĩna ũmũhoere tu one ũteithio. Kwa maumivu itulie hivyo tu. Usishinde ukiongea mingi ama kucheka. Tunapata mtu ametoka hapo nje lakini ile maumivu mtu anapitia ngumu. Hata hiyo ugonjwa imefanya hata kutaka kwenda nje mahali ya utaki. Na sitakangi hata kutoka nje. Njikaraga na mwana wakwa haha na ndiendaga kuma nja. Naprefanga tu nikae ndani na yeye tu. Nikitoka nje watu wanaangalia sana, wengine wakuulize ni nini. Na wengine hawatauliza, mtu anaangalia tu anacheka. Ajui ni nini. Sasa hiyo inaumiza. So mimi naprefanga tu nikae kwa nyumba basi. Mwiroreri nĩ mũigua rũgano rũu rwa Faith, mũtumia wa mĩaka 25 na mwana wake wa mĩaka 3. Faith arauga mwana ũyũ nĩahĩtũkĩire thĩna mũingĩ mũno, tondũ ndwari ĩno yambirie ena mĩeri 11. Imagine, thaici aikarĩte na ndwari ĩno mĩaka 2. Mwana ũyũ akĩmenya oka ekora na ndwari, mwana ũyũ ekora na ruo. Arauga mwana ũyũ atũraga arĩraga kuma mũnini, atũraga arĩraga nginya thaici no aramũrĩrĩra akĩmũria, mam karĩ gĩkĩ kĩa thutha, kĩronda gĩkĩ ndware thibitarĩ ndutwo? Na nĩageretie, nĩathiĩte thibitarĩ nyingĩ mũno, ũguo mũguo akiuga. Nĩathiĩte Kenyatta, nĩathiĩte Mama Lucy, nĩathiĩte kũndũ kũingĩ mũno, na kũu guothe mwana ũyũ ndwari ĩno nĩmũreheire ũritũ mũingĩ mũno. Ona thaici agĩtũgĩra harĩa, aigire mwana ũyũ thĩ agerie gũthiĩ na magũrũ, mwana ũyũ ndangĩhota. Rĩu amuoya igũrũ na akĩmuonũra na ũritũ ũrĩa mwana ũyũ enao nĩ ũndũ wa ũimbo ũyũ. Ĩno nĩ nyamũ nene mũno na nĩongereire mwana ũyũ kiro. Kiro iria mwana ũyũ enacio nyingĩ nĩ cia ndwari ĩno. Ĩno nginya atwĩra mwana ũyũ nĩaremagwo kũrĩa, ndangĩhota kũrĩa. Ona thaici nĩũraigua mwana ũyũ ũrĩa arakorora. Nĩaraikara akanyitwo nĩ homa, nĩaraturwo ta ciana ici ingĩ, nĩaraturwo ũkĩruta ndwari ĩno. Rĩu mamu wao na ndarĩ nginya mbia, arauga athiaga ciĩ barũa cia kũhũra nguo. Rĩmwe agathiĩ mũndũ akona mwana nĩ mũrwaru, nĩ ũndũ ndangĩtigĩra mũndũ, ndangĩtiga mũndũ. Nĩmũmenyaga andũ aya makoragwo arwaru, mũndũ ũrĩa ũramarora
atigaga kira kindu kiria areka ndu ino ni full time job ndangimutiga riu agithie wira ni undu ndangiikara haha ye ni etegemeo ndari na mundu ungi riu ekuma athie na mwana mundu uria wamuhe wira ona mwana akamwira aca coka mucii thie urore mwana waku ndungihota kuruta wira haha ni undu mwana ni eguikara igue ruo akamwita koguo no understand akiuga ni marararira ni undu ona wira ona angiona wira ucio ni eguthie nage kuruta wira wa kuhura nguo ni eguthie erwo gutire ni eguikara erwo gutire na wira koguo magaikara haha ngina makararira ni murona ena kairitu kanene kau ni karathie cukuru gathiaga gakaingatwo gagacoka mucii ni kwaga school fees ono no ende guthie cukuru ni onaga ciana ingi cigithie na bagi no ende guthie cukuru agakora ta thaa ici arakorora mamu eguthie ethe igana riria kuona ni ndawa ekugura ona ndekugura cia kuria bado no amuguragira cia ruo niguo riria utuku auga mwana utuku ndakomaga niguo riria utuku athie akaigua ruo akamuhe ndawa ya ruo niguo na makome no maita maingi matikomaga utuku ni ruo we nuramenya ndwari ni kindu kiuru muno eno ende mwana uyu acoke maisha make no ende mwana uyu niundu ona mwana uyu ndakoretwo na maisha no ende mwana uyu endere na maisha make muhonu no ende kana karia kangi gathome no ende mokage makaria ona akiacoke wira uria arutaga ni arutaga wira wa kambuni na ni ahotaga gu support family thaisi ndangihota aikaraga ika nyumba ndari na mundu wa guka kumurora mundu ungimuteithia murore nuramenya ndwari ti kindu mundu aikaraga akahoya akauga reke uyu arware ni kindu kirehaga kwa familia niko na mama baba hayuko mama ndiye ametulea familia yakwa ni maitu na ni akoretwo nanie no thaa ici ena mathina make ni undu ni arada ciana ingi ni wadogo anaangalia so anafanyanga tu vibarua za ushago huko na kuangalia watoto wengine na mandugu niko tu na wawili na pia wao si watu ni watu wanapitia shida pia wao aria tuciaranĩirwo nao matingĩhota kũndeithia ni mathina no ni maheaga hinya na kuhoera wananisaidianga na kuniongelesha mara mingi wananiongeleshanga kuniambia Faye usigive up siku yako itafika Mungu atafungua njia mimi hata nilikuwa naendanga tu hospitali unaweza enda hivyo huna hata chakula na admitiwa na kaa hata wiki mwezi hakuna hata mtu anakuja kukuona hata pesa ya diaper inakuwa ngumu lakini nashukuru sana Kenyatta kuna church kwa hapa Catholic na